Gutura hoyaga Raila athie kwĩ Ruto. OTC Maina is a true prophet ni mĩario ya Akenya ũrĩa maigua ũrĩa ningĩ Maina wa OTC ari ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa Mount Kenya na siasa cia President William Ruto nĩ ũndũ wa kwaria na maũndũ makahanĩka andũ nĩ mamũkĩra na wĩtĩkio mũingĩ maũndũ maya rĩu. Maina wa OTC aumbũranĩtie megiĩ ũtongoria wa President William Ruto ũyũ akĩhingũka na kuga I love watching OTC Maina is a true prophet. Maina wa OTC arakoretwo na gĩikaro na nyũmba ĩmwe ya mohoro ya kĩrĩu ya Maina wa maingĩ kũrĩa akorirwo akiumbũrania maũndũ megiĩ siasa cia Mount Kenya na makĩria ũtongoria wa President William Ruto, na kũrĩa tũgerete Maina akauga atĩ gĩconoko kĩrĩa gĩgũkora President William Ruto nĩ kĩnene mũno, agĩtambũrũkia makĩria ũhoro wĩgiĩ ndiro cia ũtongoria wa Ruto nĩ ũndũ tu wa kũingata Gachagua na njĩra ĩyo akorirwo akĩmũingata nayo thirikari-inĩ yake, akiuga atĩ President no akerira nĩ ũndũ wa kũingata Gachagua thirikari-inĩ. Oroho Maina OTC nĩ akorwo agĩkania mũingĩ gũkorwo magĩtaũra ndũmĩrĩri ũrĩa maracitaũra, akiuga atĩ maũndũ ta maya marahanĩkĩra Kĩmani wa Icũng'wa ti maũndũ mahanĩkire oro ũguo, kuona nĩ Ngai wakorirwo agĩbanga mĩbango yake nĩguo tu gũkorwo agĩtũmĩra Icũng'wa kũhe Gachagua mũgambo. Maina wa OTC arauga ica ikuhĩ ndiro cia ũtongoria wa President Ruto nĩ ikwanjia kuonekana, akiuga andũ na siasa nĩ magũkorwo makĩrutũrũra kuma kĩama gĩkĩ gĩake gĩa Kenya Kwanza. Ona mĩario yake tahorerete mũthenya wa ira nĩ tũrakorirwo tũkiona Azimio ĩrĩa ĩkĩrĩ thĩinĩ wa broad based government ĩno yagĩbomĩrwo nĩ President William Ruto makĩingĩra mbunge mũthenya wa ira na marauga atĩ gĩkĩ gĩtĩ gĩikarĩrwo nĩ Kĩmani Icũng'wa nĩo magĩrĩire gũkorwo magĩikarĩra, na marauga atĩ mareka ũguo kumana na itua rĩa korirwo rĩgĩtuo nĩ igoti. Oroho mĩario ya Maina wa OTC tahorerete nĩ tũrakorirwo tũkiona governor wa gũkũ Nairobi Johnson Sakaja o kiumia gĩkĩ akĩrĩ na mĩbango ya gũkorwo akĩenguta kĩama gĩkĩ gĩa Kenya Kwanza na kũrora mwena ũyũ wa Raila Odinga. Nĩ marĩa marahanĩka wona nĩ guoka kũrĩ ũrathi wa Maina wa OTC. Nĩ ngwenda kũmenya we ũreciria atĩa kana ũroya ũrathi ũyũ wake na njĩra ĩrĩkũ, tũkorwo tũkĩaranĩria down the comment section, no ka make sure nĩ ũra turn on your notification nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie in our next one.